Nĩ magetha ma mbembe itũra rĩa Watiti, Wajir ya rũgongo, arĩa maumanĩte na kĩmera kĩa mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo, makiuga nĩ mbura ĩninĩte itu rĩa ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ gũkũ. Tunalimanga simsim, tunalima simsim kwa kutoa mafuta, tunalima sorghum, mtama ndo tunalima, mahindi, maharagwe, pia ni wafugaji tuko, pia tunafuganga nyuki. No maraiga arĩmi gũkũ mangĩrĩ no makoretwo makiunwo moko nĩ wagi wa maĩ, makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya ũrĩa mangĩkinyĩrwo nĩ maĩ, amu kwĩna ithima no cikũraihu. Maji pia shida ni kisima, naona kama damu damu kidogo, na kisima iko mbali huko kwa hii milima, si karibu, hakuna mashini, hakuna boli ya maana, shida nyingi. Na kuona tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru na gĩcunjĩ kĩnene gĩtirĩ kĩarĩmwo, maugĩte arĩmi gũkũ mangĩona kĩhumo kĩngĩ kĩa maĩ tiga mbura, ng'aragu Wajir na kaunti iria mariganĩtie ndĩngĩkoneka rĩngĩ. The PS for Water, Dr. Rono, has promised it will be launched in Bute in December this year. If that will be realized, the entire Wajir North will stop animal husbandry and they will shift to agriculture. Rũgano no ta rũrũ kũrĩ arĩmi a mũhĩa, no morĩtie thirikari ĩmethere kĩhonia gĩgũtũra kũnina tũtambi tũrĩa tũragũithia ikĩro cia magetha mao. Hata bandi ya agriculture hatuna usaidizi, eh? Dawa wenyewe tunanunua, iko shida nyingi sana. There is no action by the Ministry of Agriculture. Nothing, to be honest. Nothing has been done. For them, probably even the minister thinks that nothing grows here. But I want him to see from where I am today, in my hands are bounties of what our earth can produce to alleviate food insecurity. He should know that. I don't think there can be a better maize crop than what I'm handling. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.